Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Can I
kĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.
kwambo atumwo 12 hatirĩ watithire Makineru Paulo moira wama akire komutwe omirige muno marute andu njira ya muoyo ni mutharafa aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru mute iguru agikua omirige muno marute andu njira ya muoyo ni mutharafa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo mbirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani
Nindahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Thĩna yothe nĩ yaku, ona igũrũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ. Ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wĩ Ngai, ũkarũĩrĩra andũ arĩa wendete na ũgatwarana hamwe nao. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa wĩ waku, tũkũgocithie naguo na tũgũtĩithie naguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ tũrĩ na athuri twĩ nao mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona angĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ na atumia twĩ nao na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Othe twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani, nĩ tuonete ũtorania waku. Hwaĩ-inĩ ũyũ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Na tondũ Ngai nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa tũkwaria na ũrutani ũrĩa ũkũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, reke gĩkorwo kĩrĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ, na gĩkorwo kĩrĩ ũhotani mũnene ũtũũro-inĩ witũ. Gĩtuohore kũrĩa twanohwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩgetha tũkorwo tũrĩ agĩrĩru gũtonya ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũĩ nĩ ũrũĩte mbara citũ na ũgacihũrana mũno. Twĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ maku. Ũrĩa ũgũtũtaara nĩ tũkũigua, ũrĩa ũgũtwarĩria nĩ tũgũgũthikĩrĩria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Matawa manyu mũtikahorie, gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathiĩ
mũtikahorie. Mwathani ndoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na ndũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega, ona nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gweterera. Gĩtagwo o thĩna, thitima, macini nĩ ithogothanagio no ithogothanagio nĩgetha tũkĩre. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũigua tha. Nĩtwacererwo, no gũcererwo Mũgĩkũyũ eihũragia koiga ti gũtĩra, ũguo tũtinatĩra. Na tondũ kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, ngetĩkia kiugo kĩrĩa Roho wa Ngai ekũrekereria nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtũtũria muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ harĩa watinda nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna riri na hinya wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ nani harĩa ndatinda nĩ ndatinda ndĩna thayũ na hinya wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, menyereirwo mũno nĩ Mwathani. Na ngakena nĩ kũmenya niĩ nĩ niĩ thurĩtwo
hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ndagika-ini ino na ithaa riri ngorwo ngiambararia na ngigathiriria ritwa ria Jesu witu. We niwe uthuritwo no kamurwo gatagati-ini ka andu aria Ngai endete, we wi mwende, na nikio uthuritwo no kamurwo no getikirio gukorwo uri utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini, no gakorwo uthagathagitwo ni Ngai nigetha umutungate ni tondu ni ari tha. Mwathani arogocwo. Gwiciragia uhoro wa githagathago. Githagathago gutiri mundu utari wakorwo na githagathago, na githagathago ni kiumagiria undu mwega kana undu muru. Kaiguaga nduraiganira, ni to urenda gukoma, ni to utarenda, wathie toro ndurakoma, ukaigua ni to urenda gukira, ni to urenda kuria, ni to utarenda, ni ta wi muhunu, ni ta wi muhutu. Bwana asifiwe sana. Ngeciria uhoro wa githagathago gia kuma kusimu, uria githagathagagia andu aria Ngai athurite na akamura, na uria githagathagagia andu aria Ngai endete, na uria githagathagagia andu aria thingu ona aria theru, na aria Ngai witu atwaranaga nao. Ngona nitubatie kugia na ihoya ariu na aria ithe witu, tondu githagathago giukaga ndagika-ini cia mwisho. Lugendo rukahana ta rwarituha riria urorete kumira. Nitubatie ni kuhoya Ngai muno githagathago gitikonekage mahinda maria turaingira utungata-ini, gitikonekage riria urenda guthie mahoya, riria urenda guthie kirima, gitikonekage riria ubangite thabari ya guthie gutungata Ngai. Githagathago kiu nikionekaga muno na nikirehagwo nginya ni ageni. Ukonaga wabanga guthie mahoya ma thiku 2, tata wanyu nioka guikara thiku 2 gwaku na ndungikimu noti mwega. Na waurora ono kuri ngigikiri atia tata agicerete ri, ona ngithiaga mahoya ri, nigu concentrate. Bwana asifiwe sana. Ndiracokire kumenya githagathago kihana ta gikihonoku no ti kihonoku. Mwathani arogocwo. Na nigiukaga nginya Sunday rucini, gukagia na githagathago kingi, gukagia na maundu maingi, ugathagathagio ona ugicoka kumenya niki kiraruo nakio. No guki undu mwega, no guki undu muru, na riria ubangite maundu serious motungata wa Ngai, ta ni ukarora githagathago kiu ni kuigua torario ni mutwe toranogerera to tarenda to ndura understand yo nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twendete ni gutwehereria ithagathago cia mithemba yothe nigetha tumiranie ngoro na Ngai, nigetha tumiranie ngoro na uria twendete. Tondu ithagathago ingi ciukaga ta ci njega na ta ci honoku no ikoragwo ciumite kusimu. Ndirarikirie gutaukwo Saitani nioi gucora, na niambagiriria gugucorera haraihu muno. No na ithuĩ ta hoi Ngai nitubatie ni kurengangaga laini ciothe cia Saitani, ona mibango yothe yake, ona micoro yothe yake, tukaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Nitubatie ni gukararagia plani ciothe cia daimono, tondu ingi ciukaga ta ci njega na ti njega, no igatuma
ukorwo ndunarikia uria ukubangite gwika. Na gitagathago giki ni giikagio riria andu marebanga uhoro wa mahoya, na gikakagia riria andu marebanga uhoro wa kwambata kirima. Na ndakwirire kirima ni kiri hinya wakio, na ni kiri uhotani wakio. No ni kuri ithagathago ciukaga ukiambiriria, na ithagathago ciukaga ukirikia. Na kaingi githagathago gia ukirikia kirima ari na reide ritu gikoragwo ari kigeranio gia kuria uma. Wetereirwo rumane, wetereirwo rakare, wetereirwo warie uru, wetereirwo wike undu o wothe. Na ndĩrona ikoragwo arĩ mbara ciĩhithĩte na itarataũkĩka cia kĩroho, na nĩtũbatiĩ nĩ gũcitaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia, Ngai witũ arondũĩrĩra na Ngai witũ arokũrũĩrĩra, na tũrothũkangia mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru na ithagathago cia Saitani tũgacikiria na tugacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona rĩrĩa ũrathiĩ kũigua gĩthomo nĩguo iria rĩitĩkaga, ũgũtigĩte karia hau atĩ kamũira ũingĩra online iria rĩgaitĩka, nĩguo mathĩna monekaga, nĩguo tũmaũndũ tumĩraga. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ egũtũtaũrĩra makĩria ma ũguo ndĩroiga. Na we nĩ gĩthagathago gĩaku gĩũkagĩra ha? Nĩ gĩthagathago gĩaku kiumagĩra hĩndĩ ĩrĩkũ? Na kĩrĩa kĩana kũgia mũno kiumaga kũ? Ngai nĩ atũteithie atũhonokie kũrĩ ithagathago ciothe cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũngĩbanga gwĩka ũndũ hakoimĩra ũndũ ũngĩ harĩa mbere wa gũthagathagia ũndũ ũrĩa wĩ Ngai-inĩ, ndũgate muoroto na ndũgate kĩoneki. Mwathani arogocwo. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 10, na nĩ tũrathomire mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano na wa gatandatũ, mũgendi wa mũgwanja. Na rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ngwendaga twĩcirie. Bwana asifiwe sana. Mũraini ũcio wa mũgwanja wĩ hau kamũraini ka mũgwanja, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũrũgarũga, makĩrũgarũga. Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Makĩina, magĩcoka magĩũkĩra makĩina, makĩrũgarũga. Nĩ kiugo kĩhũthũ. Na ũmenye andũ arĩa mararũgarũga nĩ kũrĩa marĩire na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra makĩina, makĩrũgarũga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũngĩrũgarũga wĩ mũhũtu, ndũngĩrũgarũga wĩ ndatheri. Andũ aya nĩ manyuĩte, no nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Nĩ manyuĩte magĩcoka magĩũkĩra makĩina, makĩrũgarũga. Nĩ ngwĩroragĩra thĩno ya Ngai na meciria, ndona ikeno iria ikoragwo kuo irabu-inĩ, mĩkawa-inĩ cia andũ makĩrũgarũga, makĩina mĩgithi na maũndũ marĩa mangĩ. Ndona kũrũgarũga gũkoragwo gũtongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, gũkoragwo gũtongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua. Ndona nĩkĩo Ngai angĩtua kũherithia thĩ
nĩ amĩhũraga na ng'aragu, tondũ mũndũ mũhũtu atũraga arũthagĩrĩria igũrũ, kana no kure mbura materere mamere, kana one kĩndũ gĩa kũrĩa. No mũndũ mũhũnu na mũndũ ũnyuĩte akarĩa na akahũna okagĩra kũina, Bwana asifiwe sana, akarũgarũga agacoka akaingĩra waganu-inĩ, Ngai akagĩrwo handũ thĩiniĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Nĩrĩ wanakorwo wĩ mũkenu mũno, nĩrĩ wanakorwo ũrĩte wega mũno na ũkanyua wega mũno na ũkarũgarũga wega mũno na ũgakena mũno, na mũgathondeka iruga rĩega mũno mũkarĩanĩra na mũkanyuanĩra mũno. Andũ mahũna-rĩ meriragĩria aka andũ arĩa angĩ, meriragĩria airĩtu, athuri, atumia makeriranĩria. Ũguo thutha wa kũrũgarũga kũrigagĩrĩria ũhoro-inĩ wa waganu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega ariũ na arĩ ithe witũ. Kũnyua na kũrĩa ona twahũna tũgocithie Ngai. Nĩ njũĩ ũngĩhingũra firiji yaku thaa ici ĩna irio cia mĩthemba yothe, na ingĩ nĩ ũikĩtie kĩara tondũ rĩega cia kũrara. Kũhũna gũkũ na kũrĩa gũkũ na kũnyua gũkũ-rĩ nĩkuo gũtũmĩte andũ aingĩ mariganĩrwo nĩ Ngai, nĩkuo gũtũmĩte andũ aingĩ moime wega-inĩ wa Ngai. Na nĩgetha ũmana na ũthari ũthereme, nĩ kũrĩa na kũnyua kwambagĩrĩra, nĩ kũrĩa na kũnyua kwambagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ gwitũ Njatha-inĩ, mwanake ũmworirie mũirĩtu ũmwe, no rĩu mwanake ndakĩrĩ kanyamũ, erire mũirĩtu matũngane hau stage. Twathekaga na Reverend Lecho ũhoro-inĩ ũcio, amweteire hau stage tondũ ndangĩhota kuona ona 10 rĩa kũmũingĩria mũkawa. Orirwo nĩ mũtumia hau, ndamũrire rĩu-rĩ mũgĩka atĩa? Niĩ ndamwĩre tũtũngane harĩa stage ya rĩrĩ ya mũthaiga. Ngĩkĩrũgama hau, nake mũirĩtu agĩkiuma ihenya, eciragia atĩrĩrĩ, arathiĩ stage ya mũthaiga-ĩ, oyũ atwarwo handũ. Bwana asifiwe sana. Na hau stage ya mũthaiga mwanake akĩrũgama, no ũroka? Ĩ nĩ ndĩroka njũkĩte mũno. Na agĩgĩũka na agĩkinya. Mũirĩtu ateire hĩndĩ ĩrĩa tũingĩre gakari gaka kana ndĩrĩa twekauga tũthiĩ handũ tũgakĩnyua gacai-rĩ, tũkĩarangie-rĩ, agĩkora njamba ĩramũhera ũhoro hau stage marũgamĩte. Ona wewe-rĩ, ona korwo nĩwe Mĩrika Gĩtaũ-rĩ, no wĩtĩkĩre kũhikio nĩ mũndũ ta ũcio? Nĩwe nĩkĩ? Tondũ nĩ tũtongoretio nĩ Ngai ya nda. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra rĩu niĩ ndĩrenda gũkũhikia. Akĩmũria ũkũhera ũhoro ũcio haha? Ĩĩ ngũkũhera wothe haha ũthire. Na ndirĩ na ũru nawe. Magĩkĩrĩ magĩcoka magĩgĩtigana. Mũirĩtu akĩinũka arakarĩte mũno, nake mwanake agĩinũka akenete mũno tondũ nĩakinyirie riboti ĩrĩa ekwendaga gũkinyia. Bwana asifiwe sana. No therĩ nĩ acirika. Rĩu thĩna wagĩũkĩire mũirĩtu ũyũ gakũnja nĩ ndĩrorĩtio. Na ndĩrorĩtio-ĩ, no ũrĩa ũranjũria-rĩ, kĩngwĩre Bishop arandwarire handũ stage atĩ tũthiĩ tũrũgamie ũguo atĩ nĩho aranjũrĩria. Ndũĩ nawe no nginya ũkĩmake. Arabu ũrorio ĩĩ, na ndangĩgũra nginya narĩ gacai. Ndona okay,
ucio na ndangigura nginya nari gathwiti tukire twetithanitie mitiugo ya stage akihe uhoro ria arenda mwathani arogocwo arahero horo stage na gacoka kanjira ati ndari na fea njiganu ya gucoka kwao kwao ni na guku mwena uyu guku kwa Pastor Dan na Ikuru. Undu ucio ni warakaririe muiritu ucio muno. Ngimuria riu ri yake korwo niwe muthuri waku na niwe Ngai akurathimeire na ndari no hoti thaici wa gukuingiria mukawa mukirie ithe ndona Ngai yanda ni rekirirwo kwi Ngai turabatara kumomora thiini wa uturo-ini witu Ngai ya kuria na kunyua mwathani arogocwo ndina kiuga mukiuririo mikira-ini ya njira no riri tarara niki kiroka mbere ugu ono kiharirio kiuma gwaku mucii ni uramenya hau hena chips na sausage igiri na kasubari ni tutu tugitwikagirwo haha uguo miena-ini to kasubari he tuboga twihonyonaga so uguo ni kuga korwo tu chips tutu ni tuonekire tuboga tutu ni tuonekire wendo uyu ni ungionekire mwathani arogocwo Ngai witu arotukura tondu ni kuri na Ngai ihandite ihithite muno uri-ini no nyui-ini na nikio kiratuma wone kundu kuingi gwatunganwo no kuria na kunyua no kuria na kunyua maundu maingi marabangwo no kuria na kunyua. Bwana asifiwe sana. Ukigaruro ni kuria na kunyua ni kuria na kunyua ni kuria na kunyua na kuria na kunyua guku andu marocoka magokira makarugaruga magicoka kunoga ni tondu wa kurugaruga na huni menayo makehia Ngai mwathani arogocwo he muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai na ningutwiria rwimbo ruu wihotore biũ wega muno ta Jesu rugendo-inĩ rũrũ tuĩke njamba ũthiĩ ũkinye wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota Saitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Tathikĩrĩria haha kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota Saitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩũmba rĩa roho menye ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩũmba rĩa roho menye ndũgakua nakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ na mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Nginya mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ kũrĩa ũguo gũtirĩ kũrĩa na kũnyua. He kĩbungo kĩrora hau no nĩ gĩgũka. Bwana asifiwe sana. Mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ mwĩrĩ wendaga gũkenio mwĩrĩ wendaga gũthuthĩrwo na mwĩrĩ wendaga gũthaithwo no twakinya matu-inĩ nginya mathĩna ma nda nĩ tũkaninĩrwo biũ tondũ nda nĩ ĩtũmĩte andũ mehie Ngai. Nda nĩ ĩtũmĩte andũ manyarare Ngai.
nda nä tå mä te andå moine watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nda nä tå mä te andå moime kiugo-inä kä a Ngai. Mwathani arogocwo. Nä ngå rora rwä mbo rå u mathaa macio mangä kä roho-inä. Ngai witå nä mwä hokeku ariå na arä a ithe witå. Ngwendaga wĩcirie ũhoro wa kũrũgarũga. Ũrũgarũgaga nĩkĩ? Wĩ mũhũtu no ũhote kũrũgarũga. Wĩ mũrwaru no ũhote kũrũgarũga. No rĩrĩa ũhũnie na rĩrĩa ũnyuĩte na ũkarĩa ũkahũna nĩ ũhotaga kũrũgarũga. Na noguo ũhotaga kwĩhia Ngai. Noguo ũhotaga kuna mathani 10 ma Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai yanda ironekana tarĩ yo Ngai ĩrĩa yo no tio. Ironekana tarĩ yo Ngai ĩrĩa ĩna hinya no tio. Andũ a Ngai nĩ tũkwenda tũhoe Ngai atũtigithũkanie na Ngai yanda. Ngai ya kũrĩa na kũnyua. Ĩikĩtie andũ riko kwa ngoma. Ĩikĩtie andũ mwaki-inĩ. Ĩikĩtie andũ waganu-inĩ. Ngai ĩno yanda. Ngai ĩno yanda nĩ yatũrangĩte mĩciĩ. Tondũ andũ maretha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Andũ marabatara gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Andũ makeyendia nginya makenina. Rĩu maretha andũ a kwendia gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Nĩ tondũ wa nda. Mwathani arogocwo. Ke tũgarũre ithaa tũingĩre Akorinitho wa mbere 10 kamũra-inĩ ga 6. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, twambĩrĩrie harĩa kamũrĩ ga 6 tũthome ka 7 nginya ga 8. Tũigue rĩu rĩ, maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ marĩa moru, a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Andũ acio nĩmeriragĩria maũndũ moru, no ithuĩ na ithuĩ nĩtũrakanio tũtigatuĩke erirĩria a maũndũ macio moru. No rĩu ũmũthĩ nĩtũrerirĩria kũrĩa wega, tũkerirĩria kũnyua wega, tũkerirĩria kwĩhumba wega nĩgetha tuonekane. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twarĩa twahũna tũgĩe na mũrũgarũgo. Teke tũigue thĩinĩ wa kamũrĩ ka 7, mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ andũ magĩikara thĩ makĩrĩa na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra makĩina, makĩrũgarũgaga. Mwathani arogocwo mũno. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano o ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire.
Andu ni matuikite ahoi a mihianano ni tondu wa kuria na kunyua. Andu ni maigiritio uhoi-ini wa Saitani ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. Mwathani arogocwo. Ni kuririkana he iruga ria narugwo na rigakorwo riri uria rihaririirio no agatira. No nducio karakaria andu thiini wa family yothe, thiini na wa kambuni-ini. Mutigatuike andu akuriaga maruga o uguo tondu mutioi marugiirwo. Wa gukorwo iruga rirahariririo ni tondu waku wio nino. Mwathani arogocwo. Wa gukorwo iruga rirahariririo niwe ni tondu waku we uingirio uhoi-ini wa mihianano. Andu aya mahoire ngai cia mihianano na magicoka magiikara thi makiria na makinyua, magicoka magiukira kuina makirugaruga muno. No andu acio matiakenirie ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ni kuri na maruga maingi muno marahariririo ni tondu wanyu inyuĩ andu aria ngai athurite na akamura. Na maruga maya ni mukwenda mumemenyerere na mumataukwo. Ni mukwendwo mumataukwo na mumamenye muno. Matigakorwo maingi mamo ni makumuikia uhoi-ini wa mihianano. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguatha. Mutikanagituike ahoi mihianano. No andu ni matuikite akuinamagirira ngai ya nda. Ngai ya nda ni theremete muno. Ngai ya nda ni inamirirwo muno ariũ na arĩ ithe witũ, na ni tumite andu aingi mathiũkiri-ini. Ni tumite andu aingi maingire uhoi-ini wa mihianano. Ni tumite andu aingi magie na mahuma ngai cia nda, magie na mahuma ngai ya nda. Ni tumite andu aingi magie na irema ngai ino ya nda. Na ni tubati ni guthaitha ngai wa iguru hindi nginya kanitha wa ngai wagurukitio ni tumweretho mabagirio ni ciarinde wa kanitha. Nginya ukona cucu mukuru no kamweretho ndari ndungerega ni kamweretho. Tondu iruga ni rigaruraga, iruga ni rigaruraga na rikehe ritwa na ritingimenyeka ni ngai yecenjia ya mihianano yehe ritwa. Tondu no kuria na kunyua gugetherwo kiritwo mwagithikiriria mukaigua kiritwa kiu ni kiega, kana gigetherwo karitwa wathikiriria kaigua karitwa kau ni kega, no ni gakuria na kunyua na ni ngai ya nda irenda inamirirwo. Mwathani arogocwo. Ta njĩra kana nĩ ũninaga mweri ũteteirwo iruga handũ. Ta njĩra kana nĩ ũninaga hihi wiki ũteteirwo iruga handũ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondu ũngĩaga kwĩrora no ũtũre maruga-inĩ. Na nikio koraga nyumba cianyu cina mbũmbũĩ kũrĩa kona-inĩ, tondu na gataini ya kũhura nĩ iruga. Kwani na ng'ania rĩ kwĩna iruga rĩna, kwani na ng'ania rĩ kwĩna iruga rĩna. Andũ mahang'ĩtio nĩ ngai ya nda nginya na matirona taini ya kũhoya. Nomenya tuhang'ĩte tũrathiĩ kuna twarĩ kuna nĩ ngai ya nda. Na nĩ arahũkĩte na hinya mũingĩ na nĩ kũng'aũrania nginya kanitha wa Ngai mwaga kwĩrora. Mwathani arogocwo muno. Na ihithĩte nekeita kĩrĩtwo kĩa bata muno, na waga gũthiĩ ũkarorwo ũũru nĩ arĩa mũthiaga nao kĩama. Bwana asifiwe sana. Waga gũthiĩ na gwaku gũtigokwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha
tondu tuohetwo meciria ni ngai ino ya nda na gutiri ngai ina hinya mwingi ta ngai ino ya nda tondu ye tumite andu nginya magie mahu ma kiunuhu marumena mwathani arogocwo uiru mwingi njuko nyingi ngai arotuiguirira tha mutikanagituike ahoi mihianano uria andu acio mekire magituika ahoi mihianano. Bwana asifiwe sana. Ta uria andu acio amwe matuikire o ta uria handikitwo ati andu magikara thi makiria andu matiria marugamite mbaru cia thenge na makinyua. Uhoro niguo wikuo riu ndagika ino na ithaa riri kuria na kunyua kuma Monday nginya Friday ukoragwo wira rucini na hwaini. Saturday ciana itingikuona tondu niguo rathie kiama kwa nyina wa githire hindi ingi kiari kiu kwa nyina wa Recho hindi ingi kiari kwa maruga makaingiha igomano igatunganwo cia kuria na kunyua tu ngai akagirwo handu. Nowe ureciria nduhoyaga mihianano no he ngai oinamagirira ngai ehithite muno na ina wara muingi nekururitie uge muingi muno wa kuguithia kanitha wa ngai na kwagagia nginya ona aria amure kwahoteka ngai ino ya nda ya kuria na kunyua. Bwana asifiwe sana. Na nijui wi wa ciama-ini icio nijui wi wa maruga-ini macio no riu ri ni tondu wa ngoma kwenda kuhe andu mastarehe arugi nao makiingiha kwanyu nijui inyu mwoyaga chef inyu mwaruga inyu no kuria no kuwa kiria murenda buffet. Bwana asifiwe sana. Buffet kaigo buffet ni ndu ni no gucigwa ndiciguaga buffet ni nguku ikaigwo mwena uyu buffet ya mburi mwena uyu ya ng'ombe mwena uyu ya ngurwe mwena uyu ya bata mucinga mwena uyu tondu matirenda kunoga andu aya ni mahuthiirio mawira muno. Taririkana mamu wanyu riria marugaga maruga uhiki-ini ni kimwe marokaga utuku ikinya thaa ithano mikimo yothe ihau na thaburia. Riu mbeca ni ciagiukire na andu makiri wira na andu ni maretha wira no wega andu ni makirute wira no riri ari na rithe witu ni tuguithitio ni turutitwo wega-ini wa ngai ni ngai ya nda. Bwana asifiwe sana. Ni ngai inyaririte nginya naria amure ni ngai inyaririte nginya naria maria hoi ni twakiagire na tene uririkane Friday ni kuri andu mararaga makanitha-ini ni kuri andu mararaga kesha ona Saturdays ni ndu wa kanitha rucio umuthi matingihota tondu maitinda manogete na matinda manogete ni kurugaruga ni kuri andu mararaga kanitha-ini makarara makihariria kigongona kia ngai no umuthi gutingioneka we ndungioneka tondu Saturday ugukioneka na niguo rathie murugarugo ni tingi ndoiga ititike mandiko maroiga makiina makirugarugaga ititiguo rathie murugarugo makinya ndasi-ini na niguo batie gukorwo ugithie guthaithanirira kigongona kia ngai no ndungioneka. Andu magikirio kio gia kuria na kunyua makirutwo kio gia kumathia ngai ni Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu
arotukura ngai-inĩ ĩno ya nda to nĩ nditũ na nĩ ũgwĩtĩkania nani na nĩ wambĩrĩria kuona nĩ ĩrutĩte wĩra na rĩu ũgĩthengia andũ hau rĩ ũgĩthiĩ kwaria ũhoro wa ngai ya nda hau mararĩa rĩ ũngĩhũrwo na mahiga na rĩu handũ ha gũkĩũragĩrwo ta Johana ihinda rĩtarĩ ikinyu rĩ githĩ ti kaba ũkĩarĩria haha haraihu nawe haha ihiga rĩtangĩgũkinyĩra rĩu ihiga rĩrĩa ingĩikio na ũrĩa ritho aria tu we na rũciũ nĩguo megwakwa he kĩndũ gĩaku tũrarĩa Bishop he mũkimo waku ũrarĩo ona gũtirĩ gĩtĩ gĩakwa kĩraikarĩrwo tiga rĩu mũkimo ona gĩtĩ gũtirĩ gĩakwa mũraikarĩra no uma nĩ atĩrĩrĩ nĩ Ngai ĩhandĩte na ndĩrakũranĩka Mwathani arogocwo mũno nĩ Ngai ĩhandĩte ĩhithĩte ya kũng'ũria na kũhukia kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie na kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ko tanona andũ magĩtua mathiko Cerehe. Mathiko kwĩ hĩndĩ maratuĩkĩte Cerehe. Gwakuo ibuku rĩigwo mwena ũyũ, mwena wa irathĩro, mwena wa ithũĩro, mwena wa gathigathini, na macoke gwĩthio kũu kambĩ ĩhũrwo thimũ, mũige mbũri iria noru tondũ andũ arĩa goka nao akuma Kitengera marĩaga mbũri, akuma Athiriba marĩaga, akuma Gathanjĩ marĩaga thenge, iruga rĩgathakario nginya nduka-inĩ cia kwanyu, rĩgathakario nayo gagĩtiga ngumo. We Ngai arotũteithia, Ngai akĩrũthĩrĩria akĩona nayo kanitha ĩgĩtĩka advantage ya mathiko, ũgathiaga kwĩrwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ mwagĩũka nĩ inyuĩ mũkoragwo na mwarĩ wa mũtumia ũyũ, nĩ kũrarĩ na gathirĩ aratigĩtie, ũguo mũthondeke muge mũthenya ũrĩa mũka kũrĩha gathirĩ. Ona gwĩ kũndũ twathiĩte na Reverend Rachel tũkĩrwo ũguo, Reverend Rachel akĩregana nĩ kanitha-inĩ, kiuga ithuĩ tũtigũka kũrĩha thirĩ wa mũndũ ũyũ ũkuĩte, tũtirĩ na thirĩ nake, he ceci atararutĩte, he teithia atararutĩte, he sacrifice atararutĩte, kanitha arahuri na mwena ũyũ, nake kwa maratindĩkĩrĩria andũ kũrĩa nyama-inĩ. Thĩna ũkaingĩha, ihinda rĩrakinya kũratuĩka andũ mathikanage andũ atano, to Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera ya kũhurunja andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magĩũkĩra makĩina makĩrũgarũgaga, nĩ kũrĩa na kũnyua na nĩ kũhũna, aya magĩtũrĩkĩra Ngai, magĩtũrĩkĩra mwene hinya. Ciama ici cia kũrĩa na kũnyua na kũrũgarũga cibatithĩtio, ikarora hamwe. Bata nĩ mume na kĩrĩtwa kĩhana nyama choma ya gũtherũkio. Bata nĩ mume na kĩrĩtwa unique, gĩtwo kĩama gĩa kũrĩa na kũnyua kĩrĩtwa we. Wathondeka wakwa njĩra mũthondeki mũndũ creative, ũthondeke kĩrĩtwa rĩ, ũthondeka kĩama kĩega mũno gĩa kũrĩaga na gĩa kũnyuaga, na mũthondeke tũthabarĩ o ikeno tu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, twĩtaũkwo na ndũgakararie, ona niĩ ndigeyende njuge ona niĩ nĩ ndahĩtwo nĩ Ngai ĩyo ya nda, onawe nĩ ũtahĩtwo nĩ Ngai ĩyo ya nda, no ũmenye ĩkwerekeirie irima, ĩkwerekeirie kusimu kwa ngoma, tondũ nĩ ĩgũtigithũkanĩtie na wendo wa mũkũri na wendo wa Jesũ mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Ngai ĩno ya nda nĩtũmĩte atumia mate mĩciĩ, nĩtũmĩte athuri mate atumia,
ona ndĩronire angĩ mareita wa gacumbĩ atĩ wa kũhoya na cumbĩ. Aya nĩ atumia arĩa tũkĩhoana gacumbĩ rĩu twĩtanaga wa gacumbĩ, ona kũrĩ angĩ maitaga wa gacukari. Aya nĩ atumia arĩa tũhanaga cukari itũũra twĩtaga wa gacukari. No ithuĩ tũtirũngũragĩrwo nĩ kumagara handũ tũgathiĩ tũkarĩa karũbaru na athuri aitũ matoĩ, tũkanyua kawaini na wa gacukari, tũgakĩũrania atĩrĩrĩ kwaterĩgĩte gũka kũhoya cukari gwakwa. Ĩhĩ nĩndĩragũrĩirwo kiro 2 nĩ mũthuri ũraikaranga. Meitaga tũrĩtwo tũu, ona nĩmeitaga wa karia, wa kũhoya na karia. Niĩ njiguĩte tũu tũtatũ, wa gacumbĩ, wa gacukari na nĩ neighbor na wa karia. Kĩama kĩa wa karia nĩ ũmũthĩ. Ona wĩcirie Ngai witũ arotũteithia. Na kĩama gĩkĩ gĩa thĩrĩgũ kĩa wa karia reke ngwĩre, na kĩa wa gacumbĩ na kĩa wa gacukari gĩathondekwo reke ngwĩre kĩarũma, tondũ ta mumo nyuagwo mambĩrĩria kũrĩa na kũnyua matitigithagĩria. Moiga nĩ Mombatha awakari ũyũ, moiga nĩ gĩthĩriani gwitũ matingĩũkaga thanjĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩrorerwo. Moiga nĩ gathanjĩ kũhĩtũkĩra ho nĩ kũhĩtũkĩra ho, maroretereirwo damu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na marĩa magomana na manyua macokaga magokĩra kũina merĩ na kuna. We makariganĩrwo, ona angĩ nĩ makoragwo mariganĩirwo mena itambaya cia makanitha hau ibeti-inĩ, makariganĩrwo mena itambaya cia kanitha hau ibeti-inĩ, makariganĩrwo mena baji cia kanitha magoti-inĩ mao. Yaria rĩa kwario hau rĩ, ona ndũĩ, tondũ Ngai yanda nĩ ĩbatithĩtie ũndũ ũngĩ. Ngai yanda ũguo nĩguo etari, na nĩ kũhĩtithia andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Na ngwĩciria nawe nĩ ũrona, ta rĩu rũciũ mũbangĩte gũthikũ, Friday hwaĩ-inĩ, Saturday rĩ mũbangĩte gũthikũ. Ĩni mekĩraga tũnyatha twa njini na tũbeti twa rendi tumanĩte thutha, no ũngĩ warora mekĩrĩte kanyatha ma nĩ mũkũrũ gwĩ cũcũ wa gĩthirĩ, ũgakĩrora tu no ũgakĩhinga ritho kũiga no rĩu ũgũgĩka atĩ. Stanley imwe nĩ tanjĩra atĩ ũgũgĩka atĩ. Ũkara tũkuo tũrĩa tũrekirwo nĩ tũirĩtu twa mĩaka 12 nĩ mũtumia wa mĩaka 52 arekĩra atĩ nĩ kũruta magũrũ ngonia. Ithuĩ tũhĩgĩte mũno atumia, tũraugire tũtirĩ atumia kũhinyĩrĩrio, tũraugire tũtirĩ athuri kũhinyĩrĩrio. O hĩndĩ ĩyo mũrohĩgire noguo roho wa ngoma ararũgamire. Ngai yanda ĩrataki nginya kanitha wa Ngai, ciama icio na nyingĩ ciambĩrĩirie kanitha. Reke tũcokere kamũini ka mũgwanja. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ andũ magĩikara thĩ makĩrĩa na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina makĩrũgarũgaga. Haha rĩu nĩ mambĩrĩria. Mwathani rogocwo, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tuai matua ma gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa mangĩtũma tume Ngai-inĩ. Ta gĩtũthoma kamũini ga 8, ningĩ tũtikahũrage maraya ta ũrĩa andũ acio amwe mekire, nao makĩng'aũka 23,000 o mũthenya ũmwe. Haha makĩrĩire na nĩ manyuire na nĩ marũgarũgire. Bwana asifiwe sana. Marũgarũga rĩ, githĩ matiaingĩra ũmaraya-inĩ? Ngai akĩmanina hĩndĩ ĩyo 23,000. Ũmũthĩ ũyũ Paulo aroiga tũrĩa tuire kũmakĩra.
tondu tuhetwo nginya roho wa mwihitwa no marugai-ini maya no muturaingira thiini wamo ngai ino ya nda noyo twi thiini wayo. Bwana asifiwe sana. Na ndwagaga mbeca cia ngai iyo no ndakwira kaba wone mbeca cia ngai iyo no ndukone mbeca cia gutwara mwana college. Na mbeca cia ngai iyo tutitumagirwo prayer request ati ndirikane ndina mbeca turaruta cia kiama turiaga uhoere ndie ndaigua ni monaga ciothe ona le mahuraga nguo na le mathambagia kuona le mekaga atia ni monaga mbeca icio ciothe no Nake gutwike ne cia gicunji gia 10 kana sadaka uhoere ngai ahe nyone wira mwega hotage gutungata ngai nie hindi ukamenya mundu ni athina ni aina manirio ni ngai ya murugarugo uhoere ngai nyone wira mwega nigetha hotage kuhotha na guteithia ciana cia ndigwa no cia kiama ndurigo hoerwo gia kuria na kunyua kia watu masani ndurigo hoerwo wone nuri mwana kwa kwa nena college na ndredo giritweri no kairora atithitwe kiria no kinyua no kiruga rugai nigwendaga unyitire na mahoya bishop ndaguthaitha nyitire na mahoya ona na mutumia ungi turaciaga nake tuthiaga kiama nake tukinyuaga cai handu tukiria tuindo twitu mundu akehingisa Ngai toro tuteithia ari na reithe witu amen. Ngai witu tuiguirire tha muno na Ngai witu torone hamwe na ithuĩ na ciama icio no ciracoka ikohĩgania we biacara yaku kaĩ urutaga naki ndironire uitĩte indo gũita no gũita indo ũraita ndironire container ĩrokenwega gathiĩ nĩngũkuonia kũrĩa ũrĩa njĩkaga ũkerirĩria ũkaingĩrwo nĩ roho wa kwĩrirĩria werirĩria rĩu ũkaingĩrio ho-inĩ wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia ariũ na ithe witũ tondu kwĩrirĩria kuona na kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ a Ngai more kwenda gũikara maica marĩa gĩthiri araikara kwenda gũikara maica marĩa Tabitha araikara kwenda gũikara maica ma military maũra marĩa ũraikara ikara maica marĩa Ngai witũ agũteithĩtie namo mũrũ na more wa ithe witũ tondu mũcindano wa mũikarĩre wa maica nĩguo ũtũmĩte andũ mahĩtane na andũ mambie gũteng'erania macindano makaingĩha nginya ma wĩra wa mwene hinya nĩ tondũ wa mũteng'erani wa mũikarĩre wa maica na nĩgetha ũhote kũrĩa na kũnyua coke ũkĩre kũina wambĩrĩrie roho wa mũrũgarũgo ũgwĩkora nĩ ũthirire tondũ Ngai andegwetereire ũũ na nĩ Ngai ũtangĩmĩkũrana ũteithĩtio nĩ roho wa Ngai ũkuona no fashion na mĩkĩre ya maũndũ no kuona no ũndũ wa ũndũire na nĩ ũndũ mwega handũ ha gũgĩtinda nyũmba. Mwathani arogocwo nĩ maandĩko tũthĩinĩ wa Korintho wa mbere 10 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maruga maingĩhĩte gũkĩra andũ maruga maingĩhĩte gũkĩra andũ a kũmathiĩ atĩ na makĩnyua magĩcoka magĩũkĩra makĩina makĩrũgarũgaga acio ningĩ tũtikahũrage maraya ta ũrĩa andũ acio amwe mekire nao makĩng'aũka 23,000 o mũthenya ũmwe makĩng'aũranio nĩ Jehova andũ 23,000 Ngai akĩmanina na ndericũkwo tondũ nĩ Ngai na nĩ tondũ wa kĩ wa kũrĩa tu na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo tina kiuga mũtigagĩthiĩ ciama arĩ na ithe witũ no waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone ũguo nĩguo ngwĩraga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha
Ngai witoro tuhonokia kuma kuri ngai ino ya nda tondu ni nyitete micii mingi ni guithetie micii mingi. Muthuri umwe murata wakwa arokire kundokera tene akinjira toka arutaga wira wa transport. Ngeciria ni undu mwega aranjira akinjira mwari wa nyukwa ri ndanainuka kuria marathire kiama ri ati maranyuire marario ri riu arakomirio kuu maikaraga haha muthaiga nothi. Ngimuria riu twike atia riu ri tondu maraire kwa muthuri na mutumia uria marari kwao ri ngwendaga riu undeithie unjire uria ngwika tondu ndatukanirwo. Marathiite kiama na kiama kiu mathiaga mweri rita riri na ni mariaga na ni manyuaga. Kimwira riu ri ndukire Kenya beho akijuria riu bishop ri tondu gukeire ri ukwamba kuhoya atia tondu no igwa ri ku ndoi kuri maundu mangi kurigithia. Kimwira ri tume na hau bara tuthi tugikiaragia no rora muthuri ucio kwana ni atuika depressed na tikuga no atumia ona athuri ni mahana uguo. Akinjira ngwendaga twike uguo tuthie nginya Muthaiga North kuu Patera ri ni da confirm ni kuwa riri njarie na muthuri ucio mwena kuu ambe ikarange nake anogio ni atumia ene ri ni akumacokeria thuri yao. Tareke ngikwire gugikinywo ri ngari ciahanaga ciari ngari tatu tondu othe maraire kuu marigwo kuu magakoma ona matiri nondu ungi no kuria tu makanywa magakoma. Na Ngai no Ngai tondu ni Ngai mwathani arogo titugira kamuraini ga kenda. Ningi ri tumenye gukanageria mwathani ta uria andu acio amwe mamugeririe nao magikininwo ni nyamu cia thi. Haha hena urutani ungi woka mwathani arogocwo. Ningi ri tumenye gukanageria mwathani ta uria andu acio amwe mamugeririe nao magikininwo ni nyamu cia thi. Mwathani arogocwo. Twaya gukorwo turakwa ikuo cia ndai muno ni tondu wa kugeria Ngai. Twaya gukorwo andu marakua premature death ni tondu wa kugeria Ngai uria uri hinya no uri hoti. Twaya gukorwo turarekerio ndira thi yuke tunine yuke tuharaganie miaka itari mikinyu ni tondu wa kurira Ngai moru ni tondu wa kugeria Ngai muno na mwari wa ithe witu. Twaya gukorwo turathika ciana turi aciari ni tondu wa waganu uyu. Twaya gukorwo turathika atumia itu mari ethi tugathika athuri itu mari ethi tugathika ciana citu cie nyinyi ni tondu wa kugeria Ngai wa Israeli.
nĩ tondũ wa kũgeria ũrĩa watũmbire ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ciothe igũgĩtũnina, Saitani egũkĩnina andũ a Ngai akĩhĩtĩte, na we ndũrataũkwo na ndũramenya, ndũrataũkwo na wĩmenye uge canĩca gatuĩka nĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ũnyite, ona mũtigatete ta ũrĩa andũ acio amwe matetire na magĩkĩninwo nĩ ũrĩa mũninani. Taingĩra kamũra-inĩ ka 11. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio na makĩandĩkwo matuĩke ma gũtaara ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Maũndũ maya tũrerwo rĩ, Mwathani arogocwo, nĩ magũtũririkania, nĩ magũtũgerekanĩria ũrĩa gwekĩkire hĩndĩ ĩyo. O ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ maũndũ maya ma ihinda rĩrĩ rĩa marigĩrĩrio rĩa maũndũ ma ũndũire. Tondũ irigĩrĩrio rĩa maũndũ ma thĩ, irĩkĩrĩro rĩa thĩ, irĩkĩrĩro rĩa mũndũ nĩ ũgwati kũrĩkĩrĩria ũru, nĩ ũgwati kũrĩkĩrĩria ũrĩa gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Mũninani nĩ aharĩirie kũninana, nake mũrathimani nĩ aharĩirie kũrathimana, muohorani nĩ aharĩirie kuohorana. Mwathani arogocwo mũno. Reke njokere kamũra-inĩ ga 10 na ga 11. Ona mũtigatete ta ũrĩa andũ acio amwe matetire na magĩkĩninwo nĩ ũrĩa mũninani. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio na makĩandĩkwo matuĩke ma gũtũtaara ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Tondũ ũcio rĩ, mũndũ ũkwĩra atĩ nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre ndakae kũgwa. Bwana asifiwe sana. Ndũkeyone wĩ mũndũ kũrĩ, tondũ rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ mũndũ ũtarĩ. Angĩkorwo ũreciria ndũngĩbaragana no ũharagane. Bwana asifiwe sana. Ndahũthĩra ngakĩembu kũbaragana. Angĩkorwo ũreciria ndũngĩharagana no ũharagane. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hau haka nĩ haritũ. Tondũ ũcio rĩ, mũndũ ũkwĩra atĩ nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre ndakae kũgwa. Mũndũ ũkwĩra nĩ ehandĩte ki wimenyerere ndũkae kũgwa, ariũ na ithe witũ. Tondũ no uge niĩ na ndathiĩ gatagatĩ-inĩ ka irabu-inĩ icio nĩ nyuaga soda hehu, niĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno. Wĩmenyerere, tondũ itinda-inĩ icio kũgwa nĩ raithi. Mwathani arogocwo. Niĩ ngũthiĩ njemete kahora kahora, nekĩra rwĩmbo rũrũ ngekĩra rwa Ngai igũrũ, nĩ ngũthiĩ gũikara nao, no niĩ ndũgamĩte wega mũno matingĩngarũra. Tiga kwĩĩkĩra hinya, hĩndĩ ĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Wĩmenyerere ndũkae kũgwa. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũreĩra nĩ ehandĩte, atĩ mũndũ ũrĩa ũreĩra nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre. Mũndũ ũrĩa ũreĩra nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre ndakae kũgwa. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, ndũkeyone wĩ superior, ndũkeyone wĩ mũndũ wa bata, ndũkeyone wĩ mũndũ wĩna hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndũkeyone wĩ mũndũ wĩna hinya. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio kiugo kĩu raini ĩyo nĩ yekĩra ngoro yakwa hinya. Ndikagĩe na ihinda rĩa gwĩtĩĩa niĩ,
ngera ndi mundu kuri ndukage na ihinda ria kwiyona we muru na mwari wa ithe witu ukira wi mundu kuri. Bwana asifiwe sana. Tarire muthuri umwe ranjirire thiini wa bururi wa Ruraya ni araimire ngurubu-ini ya athuri tondu matunganaga makagura njohi na mburi makarĩa na makanyuĩra gwaku ũmũthĩ, hĩndĩ ĩngĩ nao magacoka magoka gwaku matũrĩte ũguo mũthiũrũrũkano. Anjĩra niĩ ndĩraumire kĩama-inĩ kĩu gwakwa gũtikũnyuĩrwo njohi hĩndĩ ĩngĩ, na ndamera nĩ ndahonoka nĩ gũtheka marathekire tondũ ndamugithĩirie ihoya rĩa tombo thimũ-inĩ, marathekire maratheka atĩ maramwĩra nĩ ambĩrĩrie ũrimũ, atĩ kaĩ ũrokire gũkũ ũrakĩga kawambĩrĩrie ũrimũ rĩrĩa ũrakũra. Aramera reke njikare ũrimũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Reke njikare ũrimũ-inĩ ũcio mũrona nĩ ũrimũ, no gwakwa mũtigoka na nyama rĩngĩ kana na mbũri rĩngĩ tũnyuĩre njohi kuo, nimekataa. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno tondũ matua mangĩ andũ maratua nĩ tondũ nĩ maiguĩte kiugo kĩa Ngai na magataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Na reke ngwĩre ona athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũhota gũtua matua ma kũhonoka na kũrũgama nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha, ndungata na ngombo cia Ngai. Ngai witũ amũhotanĩre na mũtoranĩre, ndũkeyone wĩ mũndũ kũrĩ. Na he kiugo kĩega haha twaheo nĩ Nimo Nderitu, 1 Corinthians 15:3, do not be deceived, bad company corrupts good character. Nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkae kwĩihũria uge atĩ niĩ ndathi kĩrabu kĩu ona mamakaga mũno. Tũikaraga nao kuma thaa 2 nginya thaa 8, nganyua maĩ, nganyua soda, nganoga, ngakoma hanini ngokĩra nganyua maĩ rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Arĩa mũtuĩte matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkũrana na kwĩmenya na gwĩtigithũkania na ngai ĩno ya nda. Tondũ ũngĩrora na ngai ĩno ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ĩthũkĩtie gwaku, akĩrĩ ĩrakaragia mũtumia waku, akĩrĩ ĩrakaragia mũthuri waku, akĩrĩ ĩratũma gwaku kwage thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ĩno ya nda mĩingate na wambĩrĩrie kũmiugĩrĩria, tondũ ĩroka ĩbatithĩtie marĩtwa ma bata mũno, ĩroka ĩbatithĩtie marĩtwa me hinya mũno. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩu nĩ kĩanenehera mũno, tondũ ũcio rĩ, mũndũ kwĩra atĩ nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre ndakae kũgũa. Nĩ kiugo kĩritũ kĩa Ngai. Wĩmenyagĩrĩre ndũkae kũgũa. Kwĩ ngurubu mũgwĩtigithũkania nacio ariũ na arĩ ithe witũ, gwĩ ikundi mũgwĩtigithũkania nacio tondũ mũtikũranagia nao kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa mwĩkaga no kũrĩa na kũnyua, no tue matua maku wĩ wiki. Tũthome Kamũrani ga 13. Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe, na rĩrĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. No hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio nĩ arĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera, nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Magerio mangĩ nĩ ũreikia thĩinĩ wamo. Atĩ endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai ariũ na arĩ ithe witũ,
uhoro wa kuhoya mihianano. Na tareke haha jarie ta Paulo thini wa Korinthi 15 ni kwaria tari andu ogi ngwariria inyui kigererei uria nguga. Uguo ni ndamenya andu aria ndirariria ni andu ogi. Mwathani arogocwo. Andu aria ndirariria ni andu agima kiugo-ini kia Ngai. Ni andu methomagira kiugo. Ni andu methaithanagirira moko-ini ma Ngai. Ni andu magocaga Ngai. Uguo ni andu ogi ndirariria. Endwa akwa, tondu wa maundu macio ri, uragirai uhoro wa kuhoya mihianano. Ni kwaria tari andu agi ngwariria inyui kigererei uria nguga. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ukuhota kurira muhianano uyu wa Ngai yada. Ni ukuhota kurira muhianano uyu mundu na mwari wa ithe witu. Muthuri watonyio mburi-ini cia uhoi wa mihianano ni undu wa kuria na kunyua. Tunigetha nunge muthuri. Ni hake spray. Handu akununga muthuri tikaba uhinge. Bwana asifiwe sana. Unuge muthuri na wigire kwa ngoma. Unuge mutumia na wigire kwa ngoma. Mutiurire uhoro wa kuhoya mihianano. Mutiurire uhoro wa mehia na mawaganu ariu na ari ithe witu. Ngurubu-ini yo wi thiini wayo ri. Muthuri ni gwakwira kana ni gwakwira momora. Ngurubu yo wi thiini wayo mutumia ri ni kurugamira gwaku kana ni kumomora. Mwathani arogocwo. Nikireka gwaku nikirakuongerera. Ciana igwitaga mami kagu. Mami witu ni muthii etagwo mami kaguru. Mami witu etagwo mami kagu twende. Ai dadi dadi etagwo muono rimwe. Dadi wanyu ni muono rimwe. Na kinya hindi iyo akinya kamuria mwitagwo atia na kamuria kana ni mumui. Nimujoi inyue ate nyukwa mwiraga ndiu nyukwa amwiraga atia athuri acio no matũraga George Kiari. Muguti Steven athuri acio no matũraga. Mutumia nake atwiraga we niwe baba agakiuga sawa. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia muno. Ngai arotuiguirira tha. Thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Na kiugo kia Ngai mureke gitutongorie. Na mureke turire uhoi wa mihianano. Tondu riu uroka na fashion wigarurite kwigarura. Na ndakwira Ngai ya mbere iria nenehete thiini wa thi ni ya kuria na kunyua. No andu matiramikura na Ngai yada. Bwana asifiwe sana. Na nindi noiga mutikare na mutikanywe. No gwiraga waigua ukamenya gitumi kia uigue. Wona ukamenya gitumi kia wone. Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arogwikira hinya muthuri uyu we mutumia uyu uri bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amurathime na mwike wega. Na ni tumwendete muno ni tondu wa Mwathani. Na wĩiguage wĩ haria hagĩrĩire thiini wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kigongona-inĩ gĩa Theophilus TV kiria tukoragwo tukinyitanira nawe na tunyitithanĩtio nawe ni Ngai nigetha twambararie ritwa ria Ngai uyu ri hinya. Endwa akwa tondu wa maundu macio ri uragirai uhoro wa kuhoya mihianano. Uragirai uhoro wa kuhoya mihianano. Ngai niegutuhe roho wa ugi na umenyo atuguũrĩrie kuria mihianano ihithĩte
atũguũrĩrie njemo ciothe cia mũcukani, na atũguũrĩrie twaigua na twamenya, tũgetirirũkania na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Nĩ kwaria ngwaria tarĩ andũ ogĩ ngwarĩria, inyuĩ kĩgererei ũrĩa nguga. Atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga rĩ, anga ti kĩa ngwatanĩro ya thakame ya Kristo? Na rĩrĩ, mũgate ũrĩa twenyũraga rĩ, anga ti wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo? Tũheo rwĩmbo. Mũndũ kwenda kũgaya muoya nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũra mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩirie kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩno nĩ Theophilas TV, mũrata wa Ngai.
Thĩinĩ wa thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 24, Ngai akĩra Musa ere ciana cia Isiraeli ũũ: nĩ mwĩoneire inyuĩ ene atĩ ndaria na inyuĩ ndĩ igũrũ, kiuguo mũtikaene thondekere ngai cia kũhoyagwo hamwe naniĩ, ĩndĩ njakĩrai kĩgongona gĩa tĩri na mũrutĩre magongona manyu ma njino na ma ũiguano ho, kũrĩa ngatũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio, nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrathima. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagĩra na Bishop John Githire, kĩra ngoro ici citũ hinya, tũhe meciria mena thayũ, mena Reverend Rachel Wakuria. Ndaneana ngoro ĩno yakwa na kũrĩ we, ngĩhoya ũgitĩre ngoro ĩno, rĩithia ngoro ĩno kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri, harĩa tũgĩaga na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, rime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũgoca Ngai na kũmũrehera magongona maitũ, nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. Ririkana nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri-inĩ wa June kũrĩa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu
cio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twihumbiire kunio nginya ikumire mwaki ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ Ngai kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murango utakahota kuhingũrwo nĩ thũ
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.